Kiroto gya President William Ruto gya gucenjia bũrũri wa Kenya na kũkinyia gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa matongu thĩinĩ wa thĩ, akiuga ekwe mwerekera ta wa bũrũri wa Singapore no gĩthiĩte na mbere gũitĩrĩrio maĩ mahehu nĩ atongoria matiganĩte magĩkinyĩrĩria ta kiroto gĩa gũkungia a Kenya wara ta kĩrĩa arĩ nakĩo kĩa Hustler gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Riu uria wari mucirithania munene David Maraga onake augite uyu ni mubango utangihotekeka amu ino ni njira President William Ruto arahuthira ya kumatha kura ithurano-ini cia mwaka wa 2027. This is a PR exercise and it can only fool it can only fool those who don't understand. Then somebody comes and tells you that he's going to go to Singapore. Let him say, let him enjoy. But those of us who understand it, and I'm sure I'm happy Kenyans understand it, that is all a PR exercise meant to get him elected, re-elected. But it's not going to. Kenyans are not fools. David Maraga akiaria rĩrĩa egucerete muciĩ-inĩ kwa mũtigaire Cyrus Jirongo augite igeria rĩrĩ no muthako mutheri wa guthakira a Kenya karata nĩguo kugarura meciria ma a Kenya gũkũ akiuga thirikari ya Kenya Kwanza ĩhoirie macira ũndũ ũrĩa ũtangĩhotithia Kenya kuhanana na Singapore angĩkorwo Ruto ndangĩhota kũnina ungumania bũrũri-inĩ. Challenged them to tell us where the funding of the empowerment is coming from. As far as I'm concerned, that is all bribery, which is being given to the voters. And those are among the things we want to stop. Those are among the things we want to stop, where you come and pour money and convince wananchi to vote for you, you go and for another 5 years. Miario ino ya kunyururia mubango uyu wa Ruto yukite ona thutha wa President William Ruto hamwe na ndudu ya a minister gukorwo maruguritie mubango wa kungania kigina kia muigana wa tiririoni 5 iria arauga cigukorwo ikihuthika hari gutambia tabarĩra cia uthii wa nambere ta waki wa mabarabara, utambia wa thitima, waki wa demu cia maĩ na tabarĩra ingĩ. Hii nchi inaweza kubadilika kama watu wa Singapore walibadilisha kwao, wa Korea walibadilisha kwao, wa Malaysia walibadilisha kwao, sisi tutabadilisha kwetu. Gerifotera Inoro TV, Jitagwo Dan Shege.